Atongoria nene thirikari-ini matongoretio ni President Uhuru Kenyatta hamwe na andu a nyumba ni matumite ndumiriri cia macakaya kuri family ya muteti na muhuri biashara mutigaire Lawrence Nginyo Kariuki. Mucii gwake itura-ini ya redhill tigoni kaunti-ini ya Kiambu, andu a nyumba ni mekinyetie tene na kwanjiria mihango ya kumuhurukia riri ngumo yake kiwonjoria hunju ni atongoria na andu aria mamui oro hamwe na icoka cia ucamba wake hari kuruira wiathi wa ciama nyingi. Na maundu mau mothe mekirwo ni undu wa kwirutira na kwenda wa kaunti ino kwa muthuri witwo Nginyo Kariuki. Koguo ni tukwenda kwa muthuri ucio na riria history yake Kiambu ikandikwo na ni turathondeka ati history yambiriirie kwandikwo ritwa ria Nginyo Kariuki rigakorwo ri gatagati-ini ga chapter ya Kiambu. President Uhuru Kenyatta ni agathiririe Nginyo ni undu wa guthondeka mieke ya mawira kuri aingi na gwikira kio biacara-ini. Akoretwo agithumburwo ni mwiri gwa kahinda na ni mwiri wa ni kidneys na ni arathiaga dialysis. Riu kwi December ni athire check up Ruraya agitua agicoka mweri wa 28th of December no mweri imwe January ni acokire akihotwo ni mwiri na akiadmitwo thiini wa Aga Khan Hospital. Nake Raila Odinga akiuga Nginyo ndaregeririe kamba hari kurira wiathi wa ciama cia kiuteti na ari munata wa hakuhi wa nyumba yao. Itutengere o handu hanini thiini wa kiwanja haria hatahuthikite rondu o wothe ithui aikari a Ndumiriri, ahuri a biashara na professionals a Ndumiriri twake nyumba hau ya Ndumiriri ya club house ya golf club na no tugwitikira na nguria mandate yo heanwo tuminame after mutigaire Nginyo Kariuki. Mwaka wa 2012 Nginyo niwe wari muikariri giti wa mbere wa kiama gia TNA kiria kiingiririe Uhuru Kenyatta thingire-ini wa iregi na nirigite kurura giturwa gia seneta kaunti-ini ya Kiambu. Na ati Uhuru nawe turumirire na umire kwaja nini ngukwenda nyegetha nguone tondu ni wamenya kumarenda kuirekia matutie tuonana nawe. Ni agwetetwo ta mundu rari mwendi andu na hindi ciothe nyota wake wanyotoragwo ni muthako wa golf uria onaguo aururire gutamburwo guku na nja wa bururi. No kumuhurukia guku riu tondu turagicemanitie ira ni tugucoka tucemanie ringi umuthi igetha tuthondeke plan uria tukumuhurukia. Nginyo akuite ari na miaka 42 ari ta muthuri uhotete gucokereria mucii wake na atiga thutha mutumia wake Margaret Wangari na ciana 7. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Julius Karithi wa Munene.